Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu rwimbo rweru ni ruriku?
nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku, na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia go na aragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtũrania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere, tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera o kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesũ, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we
Ngai wa iguru twakugoca na twagutia na twagukumia ndanengera na athuri aya moko-ini maku atumia aya ndamanengera na moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku maguru maitu ni umarumitie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru ni ndakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twirireirie gugaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakianda kuria kuri na mbugiririo cia thi tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia no tagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoraniirie we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu gutiramakania uria thinu irehariria gututhinikania gutiramakania uria rataitu marehariria gututhinikania gutiramakania uria thinu iratubangira no ni utuhandite wega na ni rugamitie maguru witu maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka Ngai wi mwagiriru na wi mutugi Ngai wi mwagiriru na wi muiguatha ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruogoci thiini witu ikira rwimbo ruotorania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruogoci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyiritie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiriririe kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma athuri aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa uria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twaria mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni saitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire ni tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari hiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno
muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani we Ngai hamwe na ithuĩ turuirire tuhotanire tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. Riuma ihoya ria kurathima na kuohora na Bishop John Githiri guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne mahwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane mahwatio ehakuhe mohikania niaroka noarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuevoka matawane
watio watia imata wa manyu more na wendo munene mwathani kuevoka mata wane mawatio Muremi wa maundu maingi njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria horo na iritũ baba muriaga na ciana cia ngenge iratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ikai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo
nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na twarie mũgambo wa Ngai witũ, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, meciria makwa, na akandeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thaa ici nĩ njega tondũ nĩcio Ngai witũ atwĩhokera na Mwathani witũ agocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ security ĩrĩa ũtũhete. Mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ, Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ, na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno, no tũgitĩre. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengio Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kiũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani arogocwo muno ni wega ni tondu wa Ngai witũ gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũyũ na gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake na twĩ njĩra-inĩ ciake. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai? Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndukae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia. Ndukae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndukae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai, ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. He mũtumia ũmwe ũndũmĩire message anjĩra kairĩtu gake nĩ karahingire thukuru, no goka ici ciana no citũ kainũkire ge karibu mũno, na ararigwo kana koima wĩra, atĩ ararorire arigwo oima wĩra kana oima thukuru. Na atua gũkĩũrio kĩũria ndarahutĩka na aratahĩka mũno nyũmba ĩyo yothe, maũndũ maritũ. Mũtumia ũcio agakua ngoro na ndarĩ kana kangĩ no kairĩtu kau, akaga mwĩhoko na akarigwo atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩnyuĩrĩirwo thukuru kana ĩnyuĩrĩirwo baraĩ kana ĩnyuĩrĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩ nake oima thieke interview mũthĩ, mwanake na aciari mũtigakue ngoro na mũtigatigithĩrie kũrathima ciana cianyu, mũtikairume, mũtigaciorote. Mwanake oima thieke interview acereirwo nĩ njohi tondũ egũkinyaga thaa 9:30 gũgĩkĩa, na interview kũrĩa gwetereirwo rĩ yuma ya thaa 2, okĩrire thaa icio 3 ethambĩte athiĩ amba agĩcokithio. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno na atũrũĩrĩre. Na mwana agĩka ũndũ ũrĩa mũciari atarenda, kaingĩ na kaingĩ mũciari nĩ akuaga ngoro mũno
na akona ta harĩ ũndũ atekĩte. Gũtirĩ ũndũ ũtekĩte. Mwana ũcio nĩ ũmũhothete kĩgongona-inĩ, mwana ũcio nĩ ũmũhoeire, na no ũmũhothaga maruta-inĩ maku. Na nĩ wega tondũ ta aciari amwe manjĩraga ithuĩ kuma twanjia kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩ tuonete hinya wa Ngai. Angĩ magakwĩra nĩ macenjetie, na angĩ maũndũ marĩa mekaga mahithĩte makoimbũka. Rĩu mũciari akahota kũmenya thĩna nĩ kĩĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na ila nĩ tũrarĩirio nĩ Grace Roman, na Ngai nĩ atũteithie mũno mũno, tondũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ tũbatiĩ kuoya ikinya rĩngĩ. Ngai nĩ ekũndeithia, na Ngai nĩ ekũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ nĩ ciake na nĩ ciarutaga wĩra nacio, no kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwanake ũnjĩrire tũririkane mamu wao, tondũ ta thikũ 4 ndoimĩte nyũmba, oire rũtha rwa kambuni ũrĩa mũndũ akĩoyaga leave, agakora nĩoya rũtha, no nĩ kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra. Rĩu ndĩramenya kana mamu wao nĩ kũbutwo abutĩtwo wĩra kana nĩkĩ, na tondũ mokaga nake kũrĩa Njatha-inĩ, ndakĩmera mandokere magagĩũka Sunday, tondũ mũthĩ nĩguo nyuma Njatha-inĩ, na rũciũ ndirona ta ngakorwo ndĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwĩna maruo, kwĩna mathĩna, kwĩna igeranio nyingĩ, no ndũkae gũkua ngoro, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ta he kiumia ndiũĩ kana nĩ last month, he kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ. Ruo rũrũ nĩ rwakĩra, na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie, na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo, we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩ oka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka, wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko, Ngai witũ nĩ mũigua tha, Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona,
ndirona ingi no ndakiona haria ngukionera no tuguthoma na ndienda guthoma undu kori ndu itaramenya wega uria uhana. Anjira we ni mwanake munyinyi nena miaka 24 niarikitie thukuru niathomete wega niahitukite nginya university wega nginya 26 years niahitukite nginya university wega na ndari etukania university na njira niye uyu uri atari ndari anywa kindu kingi muthukia kana kindu kingi mwihia thikagiriria uira wa mundu na turitie mwihokeku Ngai-ini miaka iyo yothe na njira kurikia campus wi muhonoku ni ndarikirie ndathire kuruta igongona. Anjira na ndokire kugwa kujathaini no ndiamenye ndwamenyire tondu mandiko manjirite uria guko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio ngikira no ndikane wa gituma ringi asatiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ngugano wa forward message iyo ringi gatagati-ini ka muturire wake aturite mwanake mwihokeku mwanake mwitigiri Ngai mundu muthomu no riri athi kwambiriria relationship gutiri nyitaga na riria onire muiritu ukumwenda na muiritu ukumwitikira na ndume kwambiriria maisha oigite no ko tukwambiria kwendia matu no nirio mundu wa kirathi giake mami wa warahunduka mysterious death uria ungimunyitirira uria utumite akure kiugo-ini kia Ngai tondu ni mami na ndiroraga kuringana na kunya mami ndiroraga uria athomithitie ndoraga uria nderete kiugo-ini kia Ngai na arahurukira na age ya 49 years tondu ajiaritie munyinyi ajuria te bishop fiu kwi Ngai tajira mai kana kwi Ngai ndikae guteya Ngai hinda ndikae guteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae guteanga matuku tondu ni ndaigua ndathira hari itangihota ari na rithe witu andu kuri meruo-ini rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo tondu kunjiraga mwiritu ria ndatwarire mami wa mbere ni amuregire na ni njoi my mom ni muhoi Ngai akijira kwao kuhana wake wa gatatu aranjira ino ni ndungata ya Ngai na ndungata ino ya Ngai mami aiyukia ngikena na ngĩigua ni ndaiganira ti gucagũragĩrwo mutumia ni mamu wao ni understand undu ucio na njira ya kiroho no andu ringi no makiaria uria megukiaria kana makiuga uria megukiuga no riri tugithie tukimenya kwa muiritu tukiambiria process yo hikire mami witu arahunduka ta njira atiriri
kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe umenye ucio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku, na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. Nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩra ũhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra ndũkamake, rũciũ nĩngagũcerera. Kĩũria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana ndamwĩra ngoka kwanyu, ũkanjoya handũ hana ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie ta andũ, twarie rĩu ta andũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwa eitĩrĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai, na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarorio ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo ũkaigua tongerera maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndũkae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩa ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũndũ aitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai, no ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai
ndukae kunyihanyiha kana uthire. Ndiraririe andu uhoro wa makumbi na uhoro ucio no nyonire wikiritwo haha message-ini. Ciama ici muthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagira mbeca, nĩ irutanagira maundu. Mutumia ũngĩ anjĩra wena nĩ arĩhĩte arathomerwo thirĩ wa garanta wake, okire na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathi ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene na nĩ ka garanta. Anjĩra ũguo rĩu kĩndũ gĩthagĩa thaa 9:30 njĩra nĩ makua ng'ombe ciakwa na ndageria kũmathaitha ndiuma kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩndekĩra mũhũri ũhoro wa makũmbĩ kũnyitwo, na ũcio wa ng'ombe nĩtwakĩhang'a na twagĩtigĩrĩra ng'ombe nĩciacoka. Bwana asifiwe sana. Ndarigwo nĩ itahagwo. Inyuĩ mũthiaga ciama ici cia mĩrĩ gũthiũrũrũka, mĩrĩ go round. Niĩ ndaigua mũthĩ ndaigua ũhoro wa indo cia thakame gũtahwo, ndiũĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua ruo rwa mũndũ toguo Agnes Kimani aratwĩra, to kũhũra kanua hihihi rũkuwe rwĩ rwaku. Kuwa mũrigo ũcio na tikuga atĩ ona ithuĩ tũtithigithagwo. Rĩngĩ ũthigithagwo ũkeĩtaga rĩtwa Archbishop, no kerutĩra wĩra Mwathani arogocwo John Gĩthirĩ na ngecokeria ameni. Niĩ ndĩrutagĩra nginya wĩra nyone kana ndĩrĩ okuo. Nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhiũhire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ndũngĩgiria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngũhe ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona twanagerera hiuni gatagatĩ ũkona biũ no andũ ũngĩ notice na andũ ũngĩmenya. Mwathani arogocwo. Ona he mũtungatĩri wanjũririe advice akĩnjũria atĩrĩrĩ, tareke ngũrie Archbishop, nĩ ũrĩ warogama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia? Atĩ no ũgere ngero kanitha ĩyo? Na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga, ti atĩ ruo rũtionekaga, no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe, netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira. Na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo, no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha, kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa ariũ nĩ aritaritũ hanini, nĩ nderwo matahaga ciothe, matahaga everything. Niĩ ndiraiguĩte kana nĩ ndoĩ nĩ kũriganĩrwo ndikĩũĩ. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre, no igua.
Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andu, marakuwa mihuko ya andu. Ira ndirahoriwo thimu ni mutumia umwe watunyirwo mbeca nyingi muno ni mutungatiri umwe guku Nairobi haha Thika Road. Eritwendie nyumba yake ya runda, Ngai ni oiga. Akenete muno akijira Ngai aramuheire mugunda handu hega oku runda, negwaka nyumba thaka gukira yo yathire. Ndera Ngai urogocwo tondu okire ngoro yake mutarurange na kirumanio nani akithie kugwa kwa Nding'uri niwe hoyanagira tu na niwe urire mbeca cia mundu ti Ngai ni oiga. Nikio ndimuthomithagia uhoro wa mundu gwithomera kiugo kia Ngai na mundu we no waririo ni Ngai. Ndina ibataro riondu Ngai akwaririe ukue murigo ucio ta wi waku ona itegutinda ngikwira undu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ajira njira iria Ngai amugereirie na raini iria ciothe Ngai amugereirie, ndera Ngai ni thengio. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ithe witu, na ni wega tukuanire mirigo niguo kwendaga kuga. Tarimu na ivira twarara ndumaini, thitima ni irengirwo gitingi-ini te biro ya 250 nga ma 30 na marenda mahako 100,000. Ndamera re Ngai no mwenda kumenya guthitingi mumunye tigari kurengera iguru ndikuhakana. Haya ndidake ihuria na ka generator na kugawokaga ka blast mwaikara ndumaini na muri ahonoku mwathani arogocwo. To Satan ndirenda gukuonia ni wikire uru ni kwaga kuhakana. Satan ndirenda gukuonia githe ndwiriru urute 100,000 mbeca icio ingi iteanirio. Oh, Bwana asifiwe sana. Hey, Ngai tu ni mwihokeku. Na makaruga mahau athuri na atumia magakwira ihi mundu mugi ni mugi na magagutara ndui ni athomu. Mutu mwerefu ni mwerefu. Tutangirigana tukwehereria ici 100 ria 30. Urihe 100 ici cia ndamera ndikweheria onake. Na reke ngwire ndu marafuatira thiko igire mokite Thursday magioka Friday niguo marengire generator ni yo mwathani arogocwo. Mandi maklaro katene gemera le Ngai na mwenda kumunya gitingi mumunye no ndikuhakana na ngore heicio mwetia kuri akaunti ire yagireire tena kuhinde irahaka gukari haigathi akaunti cia andu kana magakwira ikia haha jenja meire munya igitingi tiga iri kurengera haria ngoeni igitingi ni mwenda naye mathi yako uria soja te mundu uyu ahana ate rozir wangi muthaiga ndarama kauna studio ya hora atakire yakwa ni guku gutiri horo wa kuhunjagio no mwathukirie. By the way, ni ndingiandika ibuku riakwa biography yakwa ndingimiandika tondu no ndandikirwo ni mwathani ndureke thome eno mwathani arogocwo. Ngai tu ni mwihokeku gukarituha na ndirera maitu wake wona no na ruo turagerera leke turirikane andu aitu tondu nao methina-ini
Bwana asifiwe sana. Leke tumahoere ndumaine ndamenya guko nyumba ni mundu ne hindi yo niguo iguaga kindu kirahituka vua ukegita na ndamenya ayaya. Bwana asifiwe sana. Mutigakue ngoro ni mbara iria Saitani athugundite na tugacenjie meciria. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Manajua ati watu na tumunye gitinge ni mutimunya kile cianyu simaliete ni yenu, kwani kuna kitu yangu hapa. Na niwe mwene guku kana ni gukombora kana ni gukombora kana ni gwakwa munya gitinge muthina tu. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati ithuĩ tuikaraga maisha nyewe tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehũrwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga mũkoragwo na advantage tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengio tondũ wacio mahake computer citũ nĩ thengio nĩ tondũ wacio marenga thitima twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ngĩgeterania nĩ ũndũ mũnene gũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka ndingĩona ũndũ mũnene na ti ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩahete weri ingĩkuonia kwĩna thĩna-rĩ we nawe thĩna ũcio ũkũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo. Ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria nĩ mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe nginya gũkoma komaga hingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone-rĩ ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana.
bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra, niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩ ũhonio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai, na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi, nĩ ndarũthĩrĩria. Arĩ ũngĩ worire kanitha, ahete rũgano rwa baba wao. Baba wao mũmũciari kĩnjĩra baba nĩ mũrwaru na nĩakoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane. Ngĩmwĩra baba wanyu nĩ arĩkĩtie wĩra, ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre. Kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa? Nĩma ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie. Ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndũrĩ mũkora. Na githĩ mũtiuga mwĩna hinya? Na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ, kũhoera arwaru makahona. No Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia, mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga. Ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai. Ti niĩ ndigĩkũingĩhota kũrũgamia, ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania. Niĩ ti niĩ ndahũrirwo, nĩ Jesũ Kristo wahũrirwo mĩtũnda. Ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia, na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole, akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ, nĩ ndaiganĩra. No rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega, maũndũ mega, maũndũ mega. Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki. Bwana asifiwe sana. Rekei tukamũkagĩra magerio, tukamũkagĩra marĩa moru, marĩa mega moka. No haleluya. No ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki. Kũu nĩ kwĩyenda, na wahota kwaga gũtobora. Tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora, ũgakorwo tũkoyanĩte ona ũgĩka kĩgeranio kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ ona moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathimia andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio.
Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia, na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno, andũ ndatungataga haha Gĩthũrai, kamwana kamwe gakĩrwara private parts, na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie. Na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo, nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra, gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ihĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo, na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko, na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8, na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩona kũrĩa nginya tũkũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ, ngĩthiĩ na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia gĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga ameni, tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu, wendo kenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we, na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairity wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera Mwathani agocwo. Na nĩ ndathigenete Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesũ nĩ Mwathani, ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa. Andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Nĩtie andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnjonora,
ni no njonore no ndugaconore kiugo giaku tondu andu aya ni mekuhuthia Ngai he gutiika tikarite hau ndagitari munene agikinya ndirakwira wakinyaga mbere andu magakweherera kwaje tareke ngwire hindi ndoimire kioro gia Kenyatta ndoimire andu ngikora ni mongererekire othe makiehera ngiciria hihi no nganginyire kioro gia Kenyatta no ngikora ni ndikimenyereire wega ndagitari agikiuga mwana akiingĩrio akirora mbica akiuga ta nithi njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara tondu no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ ndina understand twambe nĩ matirutanaga nguo twambe tũthome kĩrĩa wega no nĩ ambe heo ndawa cia 2 weeks operation nĩ ĩgĩtĩrio magicokerio riboti ihi ndagĩtarĩ ga mwana ambe ainũke athikare 2 weeks anyue ndawa othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe itũ ngĩmaikania na kũ ndikwenda ũhinga na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio kwaje ceri nĩ wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haho mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ na nĩ ndamaka niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Bwana asifiwe sana ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inũka kana tũgũkue tũkũhe lift we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre witigire Ngai mutumia umwe wari share day akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clearwax Gĩthũrai na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ ĩhĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩ aronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha Ngai witũ ti warĩ akuo tũcoke tũthiĩ tũkahakikice anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme Bwana asifiwe sana Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga ĩhĩ gĩtingĩthomeka nĩ twambe ngĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndigũthiĩ angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ tũtirĩ ngwatanĩro naku nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ niĩ ndigũthiĩ kethome tũgĩthoma tũkĩrĩkia 3:30 ngĩra andũ thiĩ irĩ macakaya Bwana asifiwe sana ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ ndingũrie mocarĩ nĩwe ũkuire niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo natigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo
ndiguthukia kigongona kia Ngai. Na tukirikirie sada niguo ndamerire na riu ri ndatigire muthia huruka Thursday ngimenya ndikumuthukia meciria ndiguthukia crusade tondu yari njuke muno. No ngimenya tukirikiria sada ri ni ngumuhe uhoro. Makijuria waregire gutwira ni kihindi rane ngimera Ngai andeithirie ngire tondu crusade uyu ukitwo ni andu aingi muno. Na niyo crusade ndahunjirie kihonoka andu aingi muno. O muthenya kwa honokaga andu 170 andu 80. Bwana asifiwe sana. No kirikiriro kiende tukimahe uhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga. Wahota ukorwo niwe wi kigeranio-ini woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Ni ndingiambura kigongona Ngai atanjirite nyambura. Ngai witu ni mwega. Na andu acio othe amuranga mokire mathiko tomoka gwikira wira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihe ni ungiatwirire. Ni twamaka. Bwana asifiwe sana. Ni turabatarania witikio wi iguru wira-ini uyu. Uyu ti wira wa kurutana witikio wa itheru. Na ti wira wa kuruta wina guoya. Ndurabatarania iguoya. Hayai. Tau ni ndirakenire. Ni maundu maria Ngai arekaga tugerere thiini wamo. Tondu makorwo mari na urutani. Na kuri o umwe tu Ngai aguuragiria. Urugamaga nawe financially, spiritually, mahoya-ini na hinya wa Ngai ukonekana. Bwana asifiwe sana. So uguo mutikorwo ni hinya umaniriria ikira na hinya mundu na uria ungi no torania wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Na ndugathake na Ngai. Ndugathake na Ngai. Na ndukadauti Ngai. Ugu andu aria othe maragerera maundu-ini mena ruo, maundu-ini mena mathina maingi, ndukabacanie wira wa Ngai. Ndugathukie wira wa Ngai. Umiririe tu. Ruo ni ruonekanire, mahitia ni monekanire, no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amura thime muno na mwike wega. Ni tukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo na ira niturathomire wega ibuku ria Timotheo, na ni wega kwi Ngai ni tondu maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Mwathani. Na ni ngwiciritie turi maandiko-ini maya ma kuguririo uingire thiini wa ibuku ria Judasi 1391. Bwana asifiwe sana. Nitwaheo maandiko hanetiliza Thaburi 31:24. Gĩa na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuothe aria mwĩhokete Jehova. Mũgĩe na hinya biũ. Bwana asifiwe sana.
na maandiko maya nĩ mathomete Jambo Radio, kwa hĩndĩ ndamathomete Jambo Radio ndiriganagĩrwo nĩ maandĩko thomete thĩinĩ wa Juda, no ngwenda tũthome Judasi. Nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Judasi, na ti marũa makoragwo me manene, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho ĩ thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5, na tondũ ndagũtarĩria ũguo ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho, nĩ wega tũthome Judasi kwambĩrĩria 1 nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Jesu Kristo, nĩũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, mendetwo na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ, ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia nohwo moko na magũrũ na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, na kĩrĩa kĩratũma tangathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota. Tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota, tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na mũrũ wa nyina na Jakubu, na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, kana ũrĩa wĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya ĩtanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Mũsikariota tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ, onawe mangĩrĩtiga tuone nĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Mũsikariota. Nĩkĩe ĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ, na nĩ ũrĩkũ ũyũ wandĩka marũa. Judas ũrĩkũ? We ti ũcio wendirie Jesu, nĩ Judasi mũrũ wa nyina na Jakubu, nĩ Judasi mũrũ wa nyina na James. Bwana asifiwe sana.
niwe wandika marua maya na ni marua mena hinya muno, ni marua mena hoti munene muno. Ni niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo niwe naniĩ. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Wĩmwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira, nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha na atumia maiguĩrĩre tha na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩu na imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno, gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Tijũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hokĩ ũrĩa kanitha twambie hurũkange, Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ, ona wendani
muroiguirirwo tha ariu na ari ithe witu athuri aya muroiguirirwo tha atumia muroiguirirwo tha na muingihirwo ni thayo ona wendani ugie iguru rianyu tiga kurwo ni hinya tiga kwaga thayo ingihirwo ni thayo muiguirirwo tha na muingihirwo ni thayo ona wendani ona riri wi hatikaini ona riri wi ruo-ini ona riri makumbi maku manyitetwo migwate Ngai aroreka tha ciake igukinyirire uiguirirwo tha ni Ngai akuhotanire nawe ngoro yaku igie na thayo na gikeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani indo iria inyitetwo migwatane cia guku thi thayo ni wa Ngai witu wendo ni wa Ngai witu gikeno ni kia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Endwa akwa thiini wa raini ya gatatu hindi iria ndirerutaniirie na kiyo giothe kumwandikira uhoro wa uhonokio uria tugwataniire na inyuĩ nindironire ari wega ndimwandikire niguo ndimuringiririe ati muruagirire mugwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tukwaragia maria matigĩirwo andu aria amure o ihinda rimwe ria kuigana hindi ciothe. Ni waigua? Bwana asifiwe sana. Ndi kwirutaniria to kwirutaniria na kiyo giothe kumiriria ngoro cianyu na kiyo giothe kumuhe uhoro uria wi wa ma nigetha naguo honokio tunyitithanie tugwatanire hamwe na inyu tugacayanira mundu we na ruo tukamucaira mundu we na ruo tukamuiguirira tha kigongona kia Ngai tugakiririkanaga mwathani arogocwo na Ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ maundu-inĩ mothe. Ni wega kuringiriria andu maruagirire. Bwana asifiwe sana. Muruagirire mugwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mugwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mugwatĩirie. Na maundu maya matigĩirwo andu aria amure matigĩirwo andu aria Ngai andu aria amure ni Ngai andu aria therie ni Ngai na kena ni gukorwo we wi mwamure uhonokio-ini kena ni gukorwo we wi mwamure kiugo-ini giki kia Ngai kena no canjamuke tondu we wi muthure na wi muririkane cokeria Ngai ngatho ni tondu wa undu ucio ni kuri andu matari amurire uhoro uyu no we wi mwamurire uhonokio we wi mwamurire kiugo giki wi mwamure na wi muthure Ngai witu arotuteithia ati matigĩirwo andu aria amure o ihinda rimwe ria kuigana hindi ciothe. Tekere thome thiini wa kamũra-inĩ ga kana tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho aria mathĩrĩirio o tene na tene aria mathĩrĩirio o tene magatuirwo ituiro riri ngũgweta na ni andu matetigagira Ngai. Ugai ameni. Andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni magarurite wega wa Ngai witu gatuika wa mitheko magarurite wega wa Ngai witu gatuika wa comedian magarurite wega wa Ngai witu. Haleluya. Tareke gucokerere hau hanini tondu riu ahunjia gutiri kiugo matangitamuka kanitha-ini gutiri kiugo tutangitamuka maundu ma urathoni maundu mataragocithia Ngai maundu matarateithia Ngai tondu ni kuri andu amwe matonyereire thirito-ini yanyu na hitho magatonyerera thirito-ini yo thinjiri magetua thinjiri no ti thinjiri matonyereirie undu uyu na hitho aria mathĩrĩirio o tene magatuirwo ituiro riri ngũgweta na ni andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai magakigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni utuike undu wa fichekeso
na magakana uria wi munene na mwathani witu owe wiki na niwe Jesu Kristo. Nyirata uko kana ne urirwo mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu matetigagira Ngai, andu mataretigira Ngai, andu marario maundu ma urathoni nigetha kanitha othe kuihule. Bwana asifiwe sana. Noti athure werwo ni Judasi ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya reithi, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya thĩnjĩri Ngai, ni gwitonyereria metonyereirie thirito-ini ya anabii na atumu. No mokire nigetha magarure uge wa Ngai, mokire nigetha marie maundu ma urathoni maria na manyue, mokire nigetha mathekie andu tu. Ona nĩ njũĩ ingĩ ni mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa tonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thirito ĩyo metonyereirie thirito-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thirito-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho to ndirakuona, ugatheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagira Ngai. Acio nĩ andũ matetigagira Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thirito-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thirito-inĩ ya atumu. Nĩ andũ matetigagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ owe wiki na niwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩre nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikara mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa kwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ndangĩruta he tware bata,
ndenda gukuririkania uria Ngai akwendete. Riu ri ona gwakorwo ku hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri ni gwenda kumuririkania uria Mwathani arikia kuhonokia andu matuike ake, akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio agicoka akinina aria matetikitie. Tiga kwenda kuninanirio na aria matetikitie tondu ni waikio kigeranio-ini wagwa. Tiga kwenda gutinda ukigwa kigeranio kia Ngai. Tiga kugwa kigeranio kia Ngai, ni ukuninanirio na aria matetikitie. Tondu ng'ombe ciaku ni cietahwo tiga kumaka, ira Ngai ni njitikitie. Tondu waga gwitikio ukuninanirio na aria matetikitie. No kumirira kuri aria mehithaga hitho-ini ya aria amure. Amen. We ni uhonoketio no karutwo cioho-ini, ciohoi wa mihianano wa Misiri, ukarutwo cioho-ini cia mirimo ya Misiri, ukarutwo cioho-ini no ni urateta ikombe riaku ria inainio. Tiga kumaka, etikia nirikurekererio. Ona ni njitikie. Bwana asifiwe sana. Kiria kinyititwo migwate ni gikurekererio. Ngai witu ni Ngai. Ucio ni tindu wa gukumakia, ngwenda gukuririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o aria mataigana gukinderia uthamaki-ini wao no gutiga magatiga kundu kwao kiumbe gwa guturari nio arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-ini na minyororo iria itari hingo ikohoka o nginya riria cira wa muthenya uria munene ugakinya. Bwana asifiwe sana. Kuri araika mataiganirire na matatindiririe thamaki-ini wa Ngai, riu maturaga kioho-ini. Mwathani arogocwo. Maturaga kioho-ini. Ndugetikire gutura kioho-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Maheirwo kundu kwao kiumbe irima ritari gituri, magitura mohetwo na minyororo, na makeigirwo arangiri mature mamarangeire mohetwo na minyororo. Bwana asifiwe sana. Minyororo itari hingo ikohoka. Uguo we wi muthare, menya wi muthare. Ungiuri kumbe riu riaku riture rinyititwo migwate no kona Ngai ri ungithura ki? Ungiurio ng'ombe icio ciaku itahwo na uingire thamaki-ini kana muoini wa tene na tene ungithura ki? Hakiri bata wa ki mundu egaire thi no yothe twike yake no akorwo ni muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kiu ni kiugo kienyu, ni kiugo giakwa andu a Ngai, nigetha tumaniririe mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Reke tuingire kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora ona matũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo rĩ, namo matũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Tathikĩrĩriai, gay na lesbian ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana.
tondu meriragiria kugwata mirire giritio. Bwana asifiwe sana. Matura macio maninirwo matuike kionereria gia gukanania ni uria maherithirio ni gucinwo na mwaki utarahoreka, mwaki utahorekaga. Uguo niguo Ngai egwika. Na we tondu wi muthure na wi mwamure tucoke na ni uhonoketio, tiga kumakio ni kiria giaku kinyititwo ni kiroka moko-ini maku, na Ngai ni agukuiguirira tha, no gitiga kurute wega-ini wa Ngai. Ndukone ta gutari Ngai ni tondu wa undu ucio. Amen. Ndukone ta gutari uhoti ni tondu wa undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu amurathime. Eno muge mutihunjiirio. Mwathani arogocwo. Ngai arathime indo iria murutaga thiini wa namba-ini cito cia thimu, thiini wa paybill namba-ini, ona thiini wa account namba-ini. Ngai amurathime na mwike wega. Kuheana gwaku ti gwa tuhu, kuruta gwaku ti gwa tuhu. Magongona maku ni metekereku, urataranirio hamwe na endwa a Mwathani, na ni nyitithanitio na mbeu ya uhonokio. Uguo tiga guthii thiritu naya mokaga hitho-ini. Bwana asifiwe sana. Si andu aria metikitie magetonyereria thiritu-ini itu. Ngai aromurathima, Ngai arorathima wira wa moko manyu. Bwana asifiwe sana. Umuthi ndina thimu nyingi muno, kuri andu twi pending nao na thimu nyingi muno. Ni ngwendaga munjitikirie twa kuingira Zoom tondu ngoro ingi ni irabatara kwaririo, ngoro ingi ni irabatara kuhoywo nacio. Ona ni marathikiriria haha no akaigua renda tu kwaria uguo. Uguo ringi na ringi utungatani uthiaga ugakira ari na rithe witu, na nigetha hote kwaria na andu aya na nyone ithaa riakwa na ni ria gukihuruka. Tutari rucini ni gukwama ngomire, ona ira ndiraririe na thimu cirakinya thaa irakira, na ni ndiuragwo ni tondu gutire thitima, tondu gutire generator, tondu ngomaga piu kwa jahindo niguo njeragirwo muno. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ria njitikitie ni anjehereirie roho wa gwitanga. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Ngai arathime wira wa moko manyu. Ngai arathime maruta mothe murutaga thimu-ini ici na maria ndimwitagia. Ndui ni hari ndimwitagia maria murutaga na kwiyendera, maria ndimwitagia. Ngai amurathime. Ona maria mukuruta na maria mukuruta guthii na mbere, Ngai witu aromuririkana na nigenagio ni inyui. Mutiri arata a maheni, muri arata ma. No menyerera ndukae gwitonyereria thiritu-ini ya aria mehangagira gatagati-ini ka andu aria muri. Ndukae kuninanirio hamwe nao. God bless you. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwata ugeni kiungano-ini kiria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Jerry. Ngai wa muoyo amurathime. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku, muthamaki wa thamaki, wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika.
ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.